Thutha wa gĩthurano gĩa gũkindĩra arũgamĩrĩri kĩama kĩa arutani kĩa Knati kaunti-inĩ ya Kirinyaga, morĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ maingĩra kĩrathi-inĩ gĩa senior secondary matagũthutũkanio nĩ ũhoti wao. Atongoria a Knati maugĩte atĩ nĩ ũgwati gũtiga arutwo amwe nja rĩrĩ mena mũbango wa kũingĩra senior secondary, makiuga atĩ mĩaka-inĩ ya hau kabere ũndũ ndũrĩ wakorwo ũkĩhanĩka. Nĩ tũroria thirikari yone atĩ ũndũ ũyũ ti gũtuĩka kĩgiria gĩa CBC ituĩke ĩkĩingĩra senior schools nĩ tondũ hĩndĩ ĩno maraumaga junior school mathiĩtie senior school. Makĩria mathukuru arĩa tũkoretwo tũkĩ-interact namo nĩ marauga arĩa maripotete nĩ namba nini mũno, kũmwona ti nuthu nĩ ĩrĩ thĩ mũno, na koguo kwĩna kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩkwo kahana ta affirmative action. Maugĩte atĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩtĩkĩra gũthondeka kĩgĩna kĩa ũiganania wa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti, gũtirĩ hĩndĩ arutwo magũkorwo makĩingĩra marĩ othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuaccess ngero ĩrĩa yonekana kana damage ĩrĩa ĩngĩkorwo yonekanĩte he mwana wa A kana ona mwana ũhĩtũkĩte gũthiĩ secondary acoke atuĩke ndegũthiĩ secondary nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, na no tũrie thirikari yetĩkĩre kũhe gĩthomo mbeca cia kũigana, na nĩgetha gũtikagĩe mwana ona ũmwe ũngĩtuĩka nĩ ekwaga gũthiĩ gĩthomo kana nĩ ekwaga gũthiĩ thukuru ahĩtũkĩte, tondũ ũguo no ũguo ĩyo nĩyo development ya mbere ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩaria ũhoro wayo. Maugĩte atĩ mĩtũrĩre ĩkoretwo ĩkĩritũha na nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũracũngĩrĩria aciari kũremwo gũtwara arutwo ao senior secondary. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.